Kenya tunayoipenda. Thikũ ya kerĩ kuma kũrekererio kwa riboti ya kamĩtĩ ya BBI kũrĩ mũingĩ igongona-inĩ rĩrĩa rĩakinyĩtio nĩ atongoria a ngathĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Na ũteti ũrigicĩirie riboti ĩno no ũthiĩte na mbere gwakĩrĩria icigo-inĩ itiganĩte ndũgamano nene rĩu ĩkĩyumĩria ĩgiĩ njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ kũhũthĩka kũrutithio riboti ĩno wĩra. Kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga ndũgamano ĩno nĩ ĩyumĩrĩirie gatagatĩ ka atongoria matiganĩte amwe makĩhinyĩrĩria no nginya mũingĩ ũheo mweke wa gwĩtuĩra matua mao kũhĩtũkĩra kura ya mawoni rĩrĩa angĩ maugĩte ũndũ ũyũ nĩ ngarama nene kũrĩ bũrũri noguo mbunge nĩyo ĩbatiĩ kũmĩarĩrĩria na kũmĩhĩtũkia. Naambia hao viongozi wenzangu, tusipochunga hawa wananchi wamechoka. Na sio lazima mimi Moses Kuria niwaambie wananchi wamechoka. Naweza kunyamaza hemurokaro ucio na matumbĩ mathayo. Tulichagua ile kamati ya BBI ikazunguka Kenya mzima. Mimi mwenyewe nikatii amri, nikaenda pale Kiambu nikawapatia maoni yangu. Wanarudi kwangu kuuliza nini tena? Nimukora kuria ciria cia wana. Aya tutikomehaka na BBI. Ajumbe tutikomehaka na BBI. Mawaziri tutikomehaka na BBI. Tuletewe hapa mashinani tujisomee sisi wenyewe, tutajua ni nini tunataka na ni nini hatutaki. Tumemaliza sisi na BBI. Tumekubali BBI. Kila kitu ambayo iko hapo ikuwe implemented vile iko. Na sisi tukiletoa huko bunge tutaipitisha within 15 minutes. Ndũgamano ĩno nĩyo ĩcũngĩrĩirie mwandĩki mũkaru mĩnĩstĩrĩ-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Karanja Kĩbico na ũrĩa uma mũtabania wa igongona rĩrĩ gũthomera atongoria aya ũndũ ũmwe na mũingĩ ũrĩa ũkũhũthĩka kugĩrĩria atongoria kĩmoria kũhe gĩtĩo igongona rĩrĩ kuona riuma rĩa kũhũthithia mbeca cia gũthomithia arutwo arĩa maumĩte bamĩrĩ itehotete. Turutĩte andũ tũkamaruta Gĩthumo tũkamaruta Mombatha moke mathomithie ciana gũkũ tũtiũkĩte political contest mũikare muĩ ũguo ĩyo tũye tũretire gũkũ na tondũ nĩ mwĩ ndĩ mũndũ wa kũbiũkĩrwo mũtikandware njĩra ĩyo tũrenda ciana cianyu ithome cukuru ĩno twake iria ingĩ irathiĩ masekondarĩ tũcihe scholarships. Mwena-inĩ wake minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i nĩ ahũthĩrire mweke ũyũ gũkĩrĩra atongoria a mwahũ wa Tangatanga na arĩa makoretwo makĩmũkĩrĩra kumana na ũrĩa igongona rĩa kũrekererio kwa riboti ya BBI rĩatabanirio. Sisi wawili we are the terrible duo from the office of the president. Eti sisi ndio wale watu wananyanyasa wengine. Sijui mwingine anasema tulibeba tulilipa watu kubeba kupeleka wapi? Sisi ni watu wa serikali, hatufanyi maneno kama hayo. Ndio ukweli ni kwamba wakati mwingine tunakuwa wakali, kwa sababu wache niseme hata hapa mkiwa hapa, sisi hatupendangi mambo ya upuzi upuzi, kubebana hivi. Kazi lazima ifanywe. Boma ina mtu wa kuongoza mmoja. Kuna mtu hapa ako na familia ambayo inaongozwa na wazee wawili? Hapana, familia inaongozwa na mzee mmoja. Sisi tunafanyia Uhuru Muigai Kenyatta kazi, ndio rais wetu. Ndũgamano ĩno yothe ĩkĩhanĩkaga kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto atinda kaunti-inĩ ya Narok kũrĩa ahinyĩrĩirie mbunge nĩ ĩharĩirie kũrutithia wĩra riboti ĩno ya BBI na ningĩ nĩ meharĩirie kũngĩkinya nĩguo gũtabanio kura ya mawoni. Tunataka tukubaliane kwa heshima, kwa ungwana, ni lipi ambalo litashughulikiwa kisheria, ni lipi litashughulikiwa kikatiba, na kama kuna sehemu yoyote ambayo inahitaji referendum, tuko tayari kwenda kwa referendum bila ya ugomvi, bila ya kugawanya Wakenya. Hii BBI hata mimi nashindwa ni kitu gani nasunguswa. Ile kitu tungefuata ya maana ni kuhakikisha watu wa ODM wako na discipline, kwa sababu kila kitu isipoenda pande yao wanakuwa ni shida. BBI imezaa, Embrace haikuzaa. Sasa hiyo ifungwe. Inua Mama itaendelea kwa sababu imefikia wakina mama na wamama hawajatuambia tufunge. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.